Yo, that's a boy. Washogoni wito, happy Mother's Day. Neki uranyururia wa Kiruba. Washogoni wito, happy International Women's Day. Happy WCW. Ndiye ndietagwo Wasuka. Washogoni. Ndambiri itheti ya Wasuka. Na si ya Karo na Wambui ndetagwo Washogoni. Washogoni. Kai ndahĩtĩirie wa Kiruba. Niki kiuru. Nĩhĩtĩtie gũka Kameme. Thoni wa Kiruba nĩ araiguĩka akĩwicĩra dada Sarah ũrĩa ũĩkaine ta Washogoni Happy Mother's Day. Nake dada Sarah nĩ arakĩoneka atanakenio nĩ ũndũ ũcio akiuga wa Kiruba nĩ aramũnyũrũria nĩ kũmũwicĩra Happy Mother's Day, akĩmenya we nĩ mwanake. Na andũ nĩ mokĩte comment section ta Anne Wambui augĩte yani Washogoni wezi cheka. Nake Washuka quality ebu tuachwe na amani. Nduhĩtĩtie Emma Washogoni witũ ma. Iyo kiatu ni ya Washogoni ama ni ya baba Shogoni. Koikara mugĩte venye yako serious. Washogoni one time. Nake Lois Jack augĩte was Wambui necessary ama Karo. Andũ nĩ magĩkenagio mũno nĩ Washogoni.